Thengio muno githina mbere kwirorera Inoro TV twina Njoroge wa Githĩnji ne twarikia kumuramura magatheti na magatheti mange ni muthenya wa rucio na tukirikia kumuramura magatheti wa Githĩnji ni ari uhoro wa Kĩruru na he mundu wanjira ni Makamau Kĩruru giaku ndũngĩkĩhoka tondu na wathie nduma-inĩ nĩgĩgũtigaga wathie nduma-inĩ Kĩruru giaku ndũkoragwo nakĩo kwoguo ndũngĩhoka Kĩruru wagĩrĩirwo o kwĩhoka Ngai tu ucio no ũtangĩ gũtiganĩria kana agũkunyanĩra ngũciria na mũciari nĩ hinya mũno agũtiganĩria geithĩka harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja ya bũrũri na rĩu nĩ tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya wĩigithia maũndũ ma wĩigithia Kamau wa Kang'ethe ndangĩaria maithĩrane ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni namba itũ SMS nĩ 22488 na itarĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio taũkĩirwo nĩ maũndũ ma wĩigithia ndeto icio no ireme na nĩkĩo na gĩtĩo kĩnene ndĩramũkĩra Wambui wa Mwangi CEO Chief Executive Officer wa kambuni ĩtagwo Golden Dream and Land Properties Limited aya matwethagira ng'ũndũ kũndũ kwega broti kũndũ kwega aya makuire mũrigo wa gũtwethera ũikaro wa gũtũhũthĩria tukagĩa na handũ tũngĩikara amu ũikaro nĩ mamwe ma mabataro matatũ marĩa mũndũ akoragwo agĩbatara thĩinĩ wa thĩ mũndũ endaga maũndũ matatũ food shelter and clothing Wambũgũ wa Kanoru ũngĩgĩa na handũ ũraikara ũgĩa na gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba maya mangĩ ndũtigane namo katarĩ kũrehe merehaga Wambui wa Mwangi no ageithĩka rũcinĩ ndi mwega muno mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe na ni wega muno ni uguo wa mera no wega ikaro kiririkanagia andu atiriri thino turabatara maundu matatu muturire-ini witu nigetha igwe muturire waku ni uiganĩire tondu kwi hindi twendaga maundu mangi manene no kwi maundu maria matatu basic maria wakorwo kimera yes tondu mundu ũngĩgĩa na haku ri handu roima gwaku muciĩ ithe mundu aiguaga atia uiguaga wega muno riria rauma haku na ndũrathiana na landlord uiguaga wega biũ yes ate no ithireithie tũgũkũ twaku kũu karĩa matumbĩ uige mbũkũ ciaku hau uige mbũkũ ciaku bata ciaku ngũrwe ciaku hau no hande itunda hau yes uiguaga wega biũ na nĩ moguo wa mera nĩ maũndũ matatũ tu mũtũrĩre-inĩ ũkaiganĩra maũndũ maya mangĩ nĩ kwĩrehe mberehaga no gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo na maũndũ manene o mũndũ ena maũndũ maya matatũ rĩ nĩ tũhoyaga ningĩ Ngai atuongerere kaũndũ kangĩ hau oguo ti ũru kuhoya ũgĩe na kĩndũ kĩngĩ tiga maya matatũ mũndũ gwĩtwo Kamau na rĩu ndĩrona inyuĩ Golden Dream rĩ nĩ mũranyita itemi harĩ ũmwe wa macio matatũ na nĩguo shelter nĩguo kũhe andũ magĩe na ũikaro kũhe andũ handũ ha gũikara yes tareke nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ Golden Dream na mũndũ ũtakũĩ wambe wĩmenyithanie kũrĩ mwĩroreri yona ũkĩmũgeithie nĩguo mũndũ gwĩtwo Kamau thengio mũno nĩ kũnyamũkĩra gũkũ kwa Inoro TV gũkũ nĩ njũĩ mugaga atĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na titagũkũ kumagwo nĩguo ti gũkũ kumagwo mwĩroreri wa Inoro TV ngũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ningĩ no korwo nĩ hihi tũracemania nawe rita rĩa mbere ndirĩ mũgeni mũno gũkũ kwa Inoro TV njĩtagwo Wambui wa Mwangi nĩ niĩ CEO thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tũkoragĩrwo kũrĩa mwena wa Ruiru taũni nyũmba ĩtagwo BD House gorofa ya gatatũ na wĩra gwitũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagũteithĩrĩria we wĩ hau wethaga handũ ũngiuga atĩ nĩ haku njĩra ya gũkwenderia handũ ũriugaga nĩ haku ũcio nĩguo wĩra tũrutaga tukaheo marũa nĩ thirikari na tukahĩtũkio atĩ no tũkorwo tũkĩendia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ tũteithĩrĩrie a Kenya arĩa me gũkũ na arĩa me nja wa bũrũri ũkegwatĩra handũ ũriugaga nĩ haku nĩ amu kĩndũ gĩaku nĩ kĩa bata gũkĩra kĩndũ kĩanyu na kĩndũ kĩene rĩrĩa wĩna kĩndũ gĩaku nĩ wĩtĩaga ũguo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Kamau rĩ nĩ njũĩ he mũndũ wĩ haha uga niĩ no nyende kũgĩa na handũ ingiuga nĩ hakwa na ndiũĩ ngwambĩrĩria ha ndĩmũnyitie ũgeni kwa Golden Dreams Land and Properties Limited na ndĩmwĩre atĩ kwa Golden Dreams tũkwĩragĩra maũndũ merĩ tu tũkwĩragĩra tũkũhe handũ ũriugaga nĩ haku na tũgakũnengereria kĩndũ gĩtagwo title deed yes haya mũkoretwo kuo kwa ihinda rĩigana atĩa mũrĩ ta kambuni ya Golden Dreams and Land Properties Wambui wa Mwangi thengio mũno mũndũ gwĩtwo Kamau
nĩ hĩndĩ tũraingĩra mwaka wa gatano kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũteithĩrĩria a Kenya kwĩgwatĩra handũ mũndũ ariugaga nĩ hake ũguo mĩaka ĩyo ĩtano tũgakorwo tũgĩtĩa mũno makĩria na kĩndũ kĩrĩa twĩtĩaga nakĩo mũno thĩinĩ wa Golden Dreams nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Kamau hĩndĩ ciothe mũndũ agĩthiĩ kũgũra mũgũnda akoragwo na itanya rĩmwe tu ngũre mũgũnda na neo kĩndũ gĩtagwo title deed nĩgetha menyage handũ haha nĩ hakwa ti haitũ na ti hene nĩ hakwa ũguo rĩ title deed ĩno ndanengererio handũ hau nĩ hatuĩka hakwa officially ũguo nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga na kĩu nĩkĩo twĩtĩagĩra mũno nĩkĩo tugaga title deed is our DNA kũrĩa kwa Golden Dreams. By the way Wambui he nyonete title nĩ ĩrĩ gĩkeno mũno no ngĩnyita title gwandĩkĩtwo marĩtwa maku he gĩkeno mũndũ aiguaga tondũ nĩ ũmenyaga atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kamau nĩ ndagĩa kĩndũ gĩakwa handũ hakwa ti hene hakwa no ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhandĩka thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dreams na kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩkeno gĩakwa ta CEO wa kambuni ya Golden Dreams hĩndĩ ĩrĩa ngĩnjerega haha Kamau nĩ wanjũririe atĩrĩrĩ atĩ tũkĩambĩrĩria mwaka-rĩ kana nĩ ngoragwo na resolutions na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ gĩkeno gĩakwa gĩkoragwo arĩ rĩrĩa ngũtigĩrĩra atĩ he mũigithia waingĩra thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dreams egwatĩra mũgũnda na twamũnengereria title hĩndĩ ĩrĩa nguona mami akĩrĩra kana baba witũ akĩrĩra atĩ nĩ egwĩra title deed kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa tondũ nĩ menyaga wa mbere mũndũ ũyũ rĩ nĩ agĩa na handũ ariugaga nĩ hake na thĩinĩ wa Golden Dreams rĩ tugaga ithuĩ ti kambuni ya kwendia mĩgũnda tugaga nĩ thibitarĩ nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno meha maratwĩrwo na mũthenya mũthĩ mũndũ wanageria kũigithia na hau mbere mbeca ciake ikora akaga kũgĩa title akaga mũgũnda ũcio no ingĩra thĩinĩ wa Golden Dreams kĩndũ kĩrĩa etĩagĩra nakĩo mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ agĩa na handũ ariugaga nĩ hake na nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo title deed na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ tũroiga atĩrĩrĩ twĩtĩaga tukiuga atĩ title deed is our DNA na ona mũthenya wa mũthĩ nĩ tũroria aigithia othe Kamau na no nyende mũndũ wĩ hau wanaigithia na kambuni ya Golden Dreams angĩkorwo twĩna thirĩ waku wa title deed tiga andũ a Success Gardens Makutano na andũ a Baraka Gardens ĩrĩa tũrendia kwa ihinda rĩrĩ project iria ingĩ ciothe makĩria ma project 20 customer acio othe mena title deed ciao mũhuko rungu rwa marĩtwa mao na no nyende mũndũ wĩ hau angĩkorwo nĩ ũigithĩtie na kambuni ya Golden Dreams no wega ũkarutaga ũira ũkoiga atĩ thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dreams niĩ nĩ ndaingĩrire kuo na ngĩgwatĩra kĩndũ gĩtagwo title deed. Good. Ũira ũcio nĩ mũrute kũhetũkĩra SMS na baito 2248 jirai haha 2248 mojira mutereveto atia ne Golden Dreams Land and Properties Limited. Rĩu indo cieko thengi muno mũndũ gwĩtwo Kamau ana ngĩũria indo nĩ mĩgũnda broti cieko nĩ wanjĩririe atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga haha gũtirĩ kũndũ kũraya gũtarĩ indo nĩguo gũtirĩ kũraihu gũtarĩ kũraihu gũtakoragwo indo na nĩguo gwa kahinda gaka project iria twĩnacio twĩna project kũrĩa mwena wa Malindi twĩna project kũrĩa mwena wa Makutano na project ĩngĩ kũrĩa mwena wa Baraka Gardens kũrĩa mwena wa Matu na mũthenya wa ũmũthĩ ũikare oro hau mwĩroreri nĩ amu tũgũkorwo tũkĩrugũria Baraka Gardens Phase 4 tũraenda Phase 3 mũndũ gwĩtwo Kamau ĩrĩa mwendia haha na mũndũ gwĩtwo MD mũthenya wa ũmũthĩ tũrarugũria Baraka Gardens Phase 4 na no nyende ũikare hau we ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ no woe namba ĩno ya thimũ ona mbere ya twarĩtie ũhoro wa project ici ũkorwo ũkĩhũra thimũ 0718 004455 0718004455 kũrĩa mwena wa Malindi rĩ mũndũ gwĩtwo Kamau rĩ twĩna project tureta Precious Gardens Malindi ndagĩka 25 kuma Malindi town ũgaingĩra handũ hetagwo Malindi Lamu Highway ũgakinya handũ hetagwo Marereni ukaingira thĩinĩ wa project ya Precious Gardens ya Golden Dreams twari na phase 1 twarĩkirie tũkĩendie tũrĩ ona inyuĩ haha tũkĩheana title deed kwa ihinda rĩrĩ tũrendia phase 2 na no wega ndemere atĩ ona phase 2 tũrorete kũindĩkĩrĩria ũguo no wega we hau wĩriragĩria gũkorwo kĩgwatĩra kĩndũ kũrĩa mwena wa Malindi ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kwĩna broti cia 50 by 100 tũramenderia na thogora wa 150 mũndũ gwĩtwo Kamau tugaga kwa Golden Dreams 150 wena broti yaku ya 50 by 100
kuria mwena wa Malindi ukigura na installment mieri 6 ona ngire ha ngiri 50 ri ici ingi uri he na mieri 6 kahora ukorwo wigwatire broti yaku na ngikorwo no ukiende kugura cash ni ngiri 130 na ciothe ni inclusive hamwe na title deed oho ri twina quarter anika iria ni 100 by 100 na ni njiraga andu kamaunga mera atiriri ndukauma Nairobi uthi kuria mwena wa Malindi ugure kaburoti kamwe gura area 100 by 100 ne buroti nene muno yo 100 by 100 mugunda munene ugwaka kana wike maundu maria mangi mothe ungienda namo na thogora naguo ri ne bia cigana ne ngiri 200 ukigura cash na installment ne ngiri 200 ma 50 handu hogore 50 by 100 igire 150 magana matatu ri wa save ngiri 50 nema uguo ri handu haume Nairobi ukagura 50 by 100 ri tutigithie Malindi ugure quarter anika na ciothe ne inclusive na title deed na no wega ndimere migunda ya Golden Dreams area yothe twendagia ina title deed mugunda uyu wa Malindi o broti ina title yake yayo o broti title yayo o broti na title yake beca ci goruta wa boire ne ginya cia title kana ne gacoka gwitio inge ne Golden Dream ne ginya na title hamwe hatire ciringi inge tugagwitia anga wiro hena beca cia agreement anga hena beca cia kuiriga anga hena beca cia ki ware ha ngiri 200 icio ne beca ciaku cia mugunda ciothe hamwe na title deed bica no turona ne yako ino TV ne hidene rere bica ici turona ni kuria mwena wa Malindi iyo ni project ile turamenderia ya Precious Gardens kuria mwena wa Malindi naye ni customer ya tweriga nao wiki igire hituku aria twari nao kuria mwena wa Malindi riria twiri goro ha rire mwena MD acio ni customer atumatwaraga kuria mundu gwitwo Kamau na no wega customer akaigua value ya beca ciake handu cia thie tugakumbukia na ndege tari uri ukuriha deposit ya ngiri 50 na no wega ndemere atiriri ngiri 50 ni beca ciaku cia mugunda oguo ri wari ha ngiri 50 reke tugi uragura buroti ya ngiri 200 watigie igana ria 50 oguo na Malindi turamatwara tuhu mundu gwitwo Kamau na no wega mundu renda guthie na ithu Malindi ri tugakorwo tugithie Saturday ino jumeno ya mweri cigana muthe mweri 5 nire tugakorwo tukiumbuka kuria mwena wa Malindi oguo no wega wena beno obuke turihaga deposit ya ngiri 50 na ndauga 50,000 ici ni beca cia muigithia cia mugunda namba ni 0718 004455 oya na beyo hure 0718 004455 aya Malindi ne guthie ni Saturday mathaa mariku tuthiaga kiroko na ndege ya kiroko 7:15 tugacoka hwaini thaa 11 koguo ni mundu ti undu kwa kurara aca ti wa kurara ndi tugutware kiroko tuthie mugunda tucoke tuuma mugunda tuthie haria iria-ini no wega customer akamenya beca ciake hari handu ciathie na in fact mundu gwitwo Kamau tuiga turamatwara free tondu riri ngiri 50 ikire beca ciake cia mugunda neguo uguo ri ona arihite ngiri 50 ri nie ri turagutwara na kambuni ya Golden Dreams for free kuria mwena wa Malindi ukegwatire handu uriugaga ni haku ndake ngoria kiuria wa boy wa Mwangi igioka Malindi ri kuna kambuni ngiciredia migunda niguo wanyu uhana atia wanyu go umenya naki wa Golden Dream gomenya atia kuria ni kwa Golden Dream ni guthaka ni kwega yani nikige utuma nyende kwanyu jage kwenda gwocio kuri yakuki thengio muno mundu gutwa no mundu are na ndege twakinya uge gukwaca kuringana na video tuona haria mundu gwitwo Kamau ya Malindi wa mbere migunda itu ya Golden Dreams ni twikaga kindu gitagwo value addition na noguo nginya mugunda uyu wa Malindi mundu wothe wigithitie kuria mwena wa Malindi ona no arute wira oige ati wa mbere mugunda uyu turakwenderia kuria mwena wa Malindi mugunda uyu ni tuturite barabara theine mugunda uyu ni fully beaconed mugunda uyu ni tukoirigeire na oho ni tukoragwo na kiateka ukoragwo kuo 24 hours niguo gutigirira ati we wagurire buroti yaku hau beacons ciaku ugacikora ihana oro oguo ri na mugunda uyu hari orire ni handu very prime ni tondu riri mundu gwitwo Kamau hindi ri uragura mugunda ri he maundu maria turoraga ukarora handu haha ndagura muthenya wa umuthi ri hihi no thie njake ho njikare kwina neighbors mugunda ucio rigiceirio ni neighbors hari ona thukuru oro hau he na thibitari police station iri ro hau ugu ni gukwira atiriri kuri orathi kugura ni kundu kwega mundu gwitwo Kamau na ni kundu kwina andu ni kundu kwina
neighbor ti ate ne handu rathi guikara githaka-ini kwina maisha na mugunda yothe ini ri wina nginya mai gutire hiti gutire uguo mundu ngienda guthi kurima ri no urime wenda guthi gwaka mucii waku wa guikara ni ugwaka ni mukawa urenda gwaka ni amu kuria mwena wa Malindi mundu gwitwo Kamau kwi maundu maingi muno ngika ungigura mugunda kuo ni andu aingi muno moragia atiri ndagura mugunda kuria Malindi gwika atia naguo wa mbere ri mundu gwitwo Kamau ri ithuothe twetagirira hindi ya holiday niguo tukaumagara Malindi wathie Malindi ri uthia gwetha Airbnb kana mukawa niguo niki gikugiria we ugure broti thiini wa kambuni ya Golden Dreams wake mucii waku wake mukawa waku wake Airbnb yaku tigo oguo ri niki gikugiria ugure mugunda kuria mwena wa Malindi no rimi ni uragika wega muno twario nawe ha kama uhindi ingi ngikwira atiriri angikorwo thirikari yenyewe irathire ragura mugunda kuria mwena wa Malindi wa kuhanda mbemberi githe totiri oro ucio rahandu niki gikugiria we wage guthi kugura mugunda ku urime mbembe na ni ireka wega muno tariu thiini wa project ino ri aria magurire phase 1 ri kwina o marakorirwo makigetha tiga mbembe no uhande kindu gitagwo ndengu thirikari ya Kilifi ri nayo ri kuria county ya Kilifi ri ni maugirie atiriri kindu gitagwo castor seed ri turiteithagia arimi aria mariendaga kurima na tukamahe nginya thoko uguo ni maundu marekika kuria thiini wa county ino ya Kilifi maya ni maundu mamwe maria ungithie gwika ningi ri mundu gwitwo Kamau ri ni twiragwo atiri utaumagaraga ri auga no nyina oi kuruga niguo niki gikugiria wage gwaka retire home mwena wa Malindi tariu he mundu anjirire ari maga melon ku na ni mamundu na nireka wega fiu na ndamurora ri ona githithi ri ni urona mundu ucio muhuko ti mumu ena kanyamu arona ena mbeca wega riu ku ni Malindi tugathie Saturday uguo mundu ngienda guthie kuria mwena wa Malindi ndoiga turabuka na 50 na no wega njokere njugi ati 50 ni mbeca ciaku cia mugunda uguo wariha 50,000 iyo ni ta booking ya broti weka namba ya thimu 0718004455 ndina mundu na ndikumwanirira ritwa tonda hete rutharu no aranjiria ni arenda broti igiri kuria makutano yes na ni mundu serious ni mundu itangenda kuhitiria ni mutigetie makutano nigetha ngimuhe horo ndimuhende tondu na umana ci thengi muno mundu gwitwo Kamau wa mbere njokerie aigithia ngatho aria twathire na site visit muthenya wa Saturday kuria mwena wa makutano tukiruguria project ya Success Gardens Makutano phase 2 iria mwaniriire haha mwena MD wiki hetoku na muthenya wa Saturday andu makiyumiria wega fiu ni kuga atiriri mundu gwitwo Kamau o tore MD akwira ati andu tikurega marekaga kuigithia ni kuaga magaga mundu mangihokera mbeca ciao muthenya wa Saturday twari kuria mwena wa makutano na twina project tureta Success Gardens Makutano phase 2 twari na phase 1 turarikiria kwendia turi oro haha phase 2 ri kwa ihinda riri iri oroho tondu ni project njeru na ndikuga ati nitigarite broti nyingi uguo no wega ngiko ni weriragiria kuigithia kuria mwena wa makutano nikuo ku tuthiete riu nikuo kuria ndagika 40 kuma mucii munene wa Nairobi na ndagika 7 kuma haria interchange area orona ya makutano maguthie mwena wa Mwea ugakorwo kinyite thiini wa project ino aya ndi customer atware nao muthenya wa Saturday o aria monire MD haha last week tugikorwo tugithie na muthenya wa Saturday na magicagura kuigithia twina project ino turamenderia 480 ukigura cash no ukigura installment ni 500 no muthenya wa muthi mundu gukorwo ukibuka project ino cash price ni 450 handu ha 480 uguo tugakuhe discount no installment ni 500 na no wega njuge installment ni ya mieri 6 ona tuga ne mieri 7 tondu mweri wa mbere tutigutaragira waigirira deposit uguo tutaraga mieri ino ĩngĩ 6 500,000 installment cash price muthenya wa umuthi ni 450 turirikanie niki akigana atia ni 50 by 100 na ngikoro no ende guthi site visit tugutwaraga o muthenya kuria mwena wa makutano na mwena wa matu ni o muthenya ona muthenya wa umuthi angikoro ni ukwenda guthi site visit oya na beno ya thimu 0718004455 tugutware makutano of course makutano maya twathie mundu he maundu maria
meme cire ni makerenda guthie kuona mai thitima cukuru security maundu macio meho maundu macio mothe meho ona korwo ni werora video wega kama uni ukuona cukuru ci hau irigiceirie mugunda ucio wina thitima hau hakuhi farafara ciekuo uguo kwina mai kwina aikari me nimo maundu maria turoraga muno tondu wa mbere kama uria kengikwire hindi ria turagura mugunda tukoragwo twi customer mbere na gutire hindi ithuĩ tungithie kugura mugunda handu githaka-ini kama ugo tware rucio ukagura ndukugura uguo ri angikorwo ni haria ndirathie hatirangenia ri we hago gukenia niki itajira atiriri okithengia yo guo ri kiria ndirona na maitho ri kiria itarona na maitho ri kiria Golden Dream mwamba gwika mukigura mugunda niki kindu kia mbere kiria turoraga muno riria turagura mugunda handu haha turagura mugunda uyu ri hihi handu haha hena muturire handu haha he guikara ihinda rigana atia ma nimo maundu maria turoga handu haha security yake hana atia tondu riri mundu othe akigura mugunda kama uri o mundu ni ari haria erirageria guthi kugura na ringi no ukorwo haria urathi kugura kama muthenya wa umuthiri no ukorwo hena goro muno ningi kindu kiria turongorageria muno ri customer citiria twina cio ri thiini wa kambuni ya Golden Dreams ni twendaga kuhimbiria andu othe mami witu uri urendia haria thoko ri ni erirageria kugia na handu hake athukumaga 500 o muthenya na ni oigaga no nyende kugia na handu hakwa no eka mathabu make makaga kuingirana na nikio tukoragwo na project ciina nginya raithi tari tukiuga horo wa 130 kuria marindire ndigwiciria ona ungikorwo kiga 500 o muthenya hari mweri ndugukorwo usavete ngiri ciaku 15 ni ugukorwo usavete ngiri ciaku 15 na no kio nginya gwa kambuni ya Golden Dreams ni turi na program twitaga lipa mdogo mdogo tukagwitikiria oikie ngiri yaku o muthenya magana maku o muthenya nginyagia haria mwisho wa mweri ni wakinyia ngiri 30 ukocagure broti uguo ri thiini wa Golden Dreams ithuĩ na nikio njugire tukiambiriria ino ni thibitari na ni turongoragire tukienda kuhimbiria o mundu wothe gutigirira ati mu Kenya wothe either we mami witu uri urendia nyeni we kandere ya nduthira thukuma 300 ni wegira na handu uriugaga ni ha bathe wa boy wa mwangi kaundu igwa gya kaundu kega tondu ni mbeca itigikaga no riu ndina handu ndeikagia ri riu ni ngaikara na message ngoka tugatarana ona tiga message tukuheaga nginya rithiti uguo woka waikia magana maku 5 ukainuka na rithiti waikia ngiri yaku ukainuka na rithiti na twina andu aingi muno mundu gwitwo Kamau ugatiriri gugaga atia ndirenda guka wabici ndi haria ndi ngaikia bia technology ndiagiukire uguo tugakwandikira rithiti tugatumira WhatsApp rithiti yaku inayo uguo wena record yaku na noho no tukurutagira rithiti ri yothe ri uria kuringana na uria wambiriirie kuriha kune makutano namba ya thimu ya makutano ni tofauti na ria ngikana namba ya thimu ya makutano no ino tukuhuthira 0718004455 ndoiga makutano tuthiaga ro muthenya ona muthenya wa muthi wenda guthie no wega na ni tuiga muthenya wa muthi twina offer mundu ugwitwo Kamau handu ha 480,000 turakwenderia for 50,000 ukigura cash na 500,000 installment ya mieri 6 na ni buroti cia 50 by 100 wabici cieko nigetha ngioke mundu are twikuria Ruiru town BD house gorofa ya gatatu wona igira ku ni ugukora wabici ya Golden Dreams tuthie matu yatiriri by the way migunda yanyu yothe irajia na Malindi makutano matu makutano Malindi makutano Malindi matu gwothe ni tuthie matu tuthie kuria mwena wa matu ni matu maire tukane manake mothe kuria mwena wa matu ri turari na project turetaga Baraka Gardens phase 3 na no igitigaritie buroti nini no ri muthenya wa mothe turaruguria Baraka Gardens phase 4 Baraka Gardens phase 4 kuria mwena wa matu na andu aingi ni aria makoretwo makiuria gitumi kinene kiria ingithie kuigithia kuria mwena wa matu wa mbere matu ni kurite na rate nene mundu gwitwo Kamau mundu oigirete matu ica ikuhe no akwire ati matu ni kurite na rate nene muno nogo matu ina mieke mingi muno uguo ungienda kuigithia kuo wina mweke bado kindu kiria ungithie gwika kuria mwena wa matu ni twi serious ciuma mwena ucio no uthio gure mugunda urime serious no wake mucie waku kwi maundu maingi muno ungika kuria mwena wa matu na muthenya wa muthe Baraka Gardens phase 4 niyo turaruguria iria ni ndagika 5 tu kuma matu town na ni barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass only 100 meters
kuma Tarmac Road ya Kivandini Masinga bypass. Nikuo gukomororeri urona TV yaku. Niyo project hiyo niyo, it's 100 meters kuma haria Ramine. Na project ino ri ndiri na buroti nyingi uguo mundu werirageria kuigithia kuria mwena wa Matu no tukorwo tugigutwara kuo. Project ino ri turamendia 370 worenda kugura cash. Ege totira kiendegia 399 ino ne 370,000 ukigura cash no ukigura na installment ya mieri 3 ni 400 na mieri 6 ni 450,000. 370 cash, 400,000 3 months installment, na 450,000 6 months installment, all inclusive hamwe na title deed. Tauni yo hau hakuhiretwo atia? Tauni ire hakuhi niyo ya Mutua Mwaki. No kuma Matu tauni ndoiga ni ndagika 5 tu. Uguo ni handu hakuhi muno na tauni ya Matu. Uguo ndongiuga ati nduguthi kuigithia kuria mwena wa Matu. Ni handu, it's a walking distance. Rucio rwaku muraruona atia kana muraigua atia meno ya Matu? Mwena wa Matu mundu gwitoka Maure. Tariu tukirora kuma project ya mbere iria twendirie ta ithui kambuni ya Golden Dreams twendegie 130. Muthenya wa muthe turario horo wa 500. Ni gukwira atiriri na turauga horo wa miaka na mithiru by the way just the other day. Ni gukwira atiriri kundu guku ni kurakura na rate nene na kumanagia na haria turi ona tha ici migunda ya Matu iri eroka ndikwendio raithi. Uguo ni gukwira atiriri angikorwo wina kamweke ga kuigithia kwa ihinda riri ambiriria kuigithia. Mugunda ugiaga goro niki wa Mbui kana bei ya mugunda yongererekaga niki? Wa mbere ni toi atiriri hindi ciothe ukigura mugunda ri gutiri hindi ugura mugunda ute value yake. Wa mbere kuringana na location ya mugunda hari uri na kuringana na uria development irekwo area iyo ni ukoraga value ya mugunda ithie ikiongererekaga. Na nikiro na kundu ta Matu angikorwo miaka 3 mithiru twendege 130 muthenya wa mothe turamira uhoro wa 500 ni gukwira ati development iria ciiko kuria mwena wa Matu ithiete na mbere ikiongererekaga. Na ni kuga ati in the next 1 year to come tukiaria uhoro wa 500 ne materi duteyaga. Yes. Ongegura mugunda ongegura buroti hathara tigote. Namba ni 0718004455 0718004455. Ona kuria mwena wa Matu tumatwaraga free. Uguo angikorwo we hau no wende guthi kuria mwena wa Matu ona muthenya wa umuthi no tugukorwo tugigutwara. No ndoiga muthenya wa Saturday tugakorwo tugithi kuria mwena wa Malindi. Ngwambiriria hari unie ngwambiriria hana inywe riu urenda kwambiriria ha tego ndenda undare ujira riu ri uka riu abaniriria na ithui uka riu uka tukwambaniriria hana atia na inywe riu ri mundu gwitoka Maure hamwe na mwiroreri wa Inoro TV ri uri uratwirorera muthenya wa umuthi ri ndimwire atiriri muthenya wa umuthi twoka ha twamwirira project iria twina cio noguo niwe utwe itua wewe hau muthenya wa umuthi hari okwambiriria toiga twina project ya kuma 130 nginyagia 500. Uguo wewe hau no withukie muthenya wa umuthi umenye ni haigithie kuigithia tondu hari mundu ngiuga atiriri Malindi ni kuraihu ndamuhe option ya Makutano kana Matu. Uguo ndukoigia ati nduri na kamweke ga gukorwo kigwatira na handu riugaga ni haku. Yes, niko kwana mukenia muno muri ta Golden Dream miaka 5 mukoretwo mukiruta nundu uri kwana mukenia muno kwaja tawe wita CEO undu uria wanangenia muno thiini wa kambuni ya Golden Dreams. Undu uria wanangenia no undu uria uheaga hinya no undu uria utumaga njukire oro muthenya mundu gwitoka mau ni kumenya ati thutha wa maundu maya mothe riria nguka hanganirira project ni menyaga he customer uguka uigithie na ndimunengererie title yake no cio niguo undu uria uheaga hinya muno. Undu uria utumaga ngene ni hindi ria ndakunengereria title deed yaku na nikio twitiyaga tukoiga ati title deed is our DNA. Ni twitiyaga muno kama uni undu ucio tondu ucio niguo twihotanire naguo ta kambuni ya Golden Dreams. Ni mukoragwo murekanitie na original owner uria wina matha title? Thank you. Ucio niguo ndio tukorwo twikite wa mbere fiu ni tondu kama uhendiria tuguka hatukira mwiroreri atiriri turakunengereria title yaku within 90 working days kana mieri 3 yukite tugikwira uguo ni tumenyaga atiriri twina title under Golden Dreams na ni wiga ndoiga atiriri kuria mwena wa Malindi ri o buroti ina title yake uguo no transfer turekira mwiroreri waigithia muthenya wa umuthi ri ukamenya atiriri even before mieri 3 ukorwo na title yaku ritwa-ini riaku. Yes, transfer yoku ya hinda rigana ati au mieri 3 ni mieri 3. Yes, riu ri ndina mundu ta Karanja wa Meki ena customer arori atiriri arehe customer ri
hena commission kindu mukumuhe no wega ndwini no guthukuma no tubeca ena customer enda kurehe ndimwire atiriri wa na renda kurehe customer makutano karanja wa meki ena customer wina 1 million arenda kumurehe ndimwire atiriri mundu gwitwo Kamau ni arehe customer ucio tutingiriganwo wona arehe customer ri agura ri tutikuriganwo no wega ndimwirire tuiguane haha tuiguane tuiguane itana rehe customer ukoneke kama wona arehe customer ri ndekwaga commission yake ni tondu ni twenda nginya ku motivate mundu ucio warehe customer ucio ri tondu ni angitwarire kundu kungi no atua itwe riu ria kwihoka kambuni ya Golden Dreams aturehera customer ucio uguo okari ndekwaga commission yake atumia ni maguraga broti wega fiu kwanja ni waingi fiu mundu gwitoka atumia ni waingi muno maraigithia thiko ici mutumia akandikirwo title ritwa rikandikwo title mutumia rikandikwo masi niguo riandikagwo atumia ndio maraigithia muno kwanja mundu gwitwo Kamau ndiye kandi tukoragwo na ikundi nyingi gukira athuri agambatire ikundi uguo atumia thiko ici kiria mekite ri maingirire ikundi uguo riria maingira ikundi na ndena ikundi nyingi muno cia atumia aria maigithitie na kambuni ya Golden Dreams by the way makanyitana mbeca iria maruta gikundi kiu maroka kwa Golden Dreams makagura o broti na nikuguranira maraguranira makagura twambe tunyite ithatu tugurire chair lady tugurire secretary na treasurer hindi enge magacoka na mbeca ringi macokaniriirie makagurira andu aya angi othe uguo atumia ona nio maraigithia muno boy child ni akomete neguo uguo ona ikundi no cioke andu no kana ikundi tokerikia ni tumeraga magoka mari ikundi ni amu ni aingi muno maugaga atiriri no twende kwigwatira handu ta gikundi ni amu ona tungikiuga ate gikundi gike no kugura ite na ikombe na thaburia ri tutiguturira handu hau ngwenda riu Wambui wa Mwangi ugi ohoro amu ni ndona mweshimiwa Amos Mwago mubunge wa Starehe ni akinya ari thini wa studio mekorwo makitereta uteti na Njoroge wa Githiji riu Wambui wa Mwangi ugi ohoro na wacoka Golden Dream and Land Properties Limited gethiri andu acio the muno ningomageithia wanjiriirie no ria wigite kirinene nginya ria wigite kiria kinini thank you muno mundu gwitoka Mau ndimeri atiriri wewe hau twakorwo tugutariria project iria twina cio project ya mbere ni kuria mwena wa Malindi Precious Gardens iria twakwira ati turakwenderia na ngirigana ria 50 ukigura na installment na cash ni 130 50 by 100 quarter an acre 250,000 installment cash price 200,000 all inclusive hamwe na title deed na tugakorwo tugithie kuria mwena wa Malindi muthenya wa Saturday uria tureka turabuka na ngiri 50 na ngiri 50 ni mbeca ciaku cia mugunda uguo Malindi turagutwara tuhuna no wega njuge turakumbukia na ndege angikorwo ni wetha kamweke kau wina kamweke kau thini wa kambuni ya Golden Dreams twina project ingi kuria mwena wa Makutano Success Gardens Makutano phase 2 phase 1 turarikirio haha twina phase 2 iria turakwenderia na thogora wa ngiri 400 ukigura na cash na 450,000 ukigura na installment uguo angikorwo no ende kuigithia kuria mwena wa Makutano no utucerere wa afici Roiro Town BD House gorofa ya gatatu muthenya wa muthiri ni twaruguria Baraka Gardens phase 4 iria ni 370,000 ukigura cash 400,000 installment ya mieri 3 na 450,000 ukigura na installment ya mieri 6 ndukegwatie ati ndungigwatira handu haku wina kamweke kauga gwika go muthenya wa muthi ni amu ndimeraga atire mundu gwitwo Kamau na ndimaririkanagia angikorwo kwanyu we waciarirwo wi mutheni ucio ndwari thina waku thina waku ni riria ugetikira gukua wi mutheni ni amu wina kamweke muthenya wa muthi gucenjia muturire waku kindu giaku ni kiega gukira kindu kianyu kana kindu kiene ndugetikire guikara goro hau ugeterera ukiugaga ati ni ngweterera igithia weterere thengio muno ni ugwanyitanira na ithue na ni thengio muno we muigithia wa kambuni ya Golden Dreams ona nigo twihokagira mbeca cianyu na ngehoka ati no muguthie na mbere na kuigithia na ithue ni amu kwa Golden Dreams tugaga Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA na namba ni 0718 004455 004455 thengio muno Wambui wa Mwangi CEO Golden Dreams and Land Properties Limited ni dereti hau twamekinya asante sana ona nego kana ona nyumukaigithia na ithue thengio muno tugaga titaguko kumagwo